Origi Minista WARUTIRA wa MUINGI Moses Kuria NIATEANIIRIE gukorwo kwa ndũgamano gatagati gake na Minista MUNENE MUSALIA MUDAVADI ĩgiĩ wabici ĩrĩa ya magĩrĩire kũhũthĩra kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ President William Ruto ndundu-inĩ yake ya Minista kiumia kĩhĩtũku. Kũhĩtũkĩra irũa rĩa mũnene wa ARUTIRA MUINGI Felix Kosgei, MUDAVADI agĩrĩirwo gũthamĩria wabici yake nginya nyũmba-inĩ ya kĩgĩna barabara-inĩ ya Harambee, nake Moses Kuria aiyũkie wabici ĩrĩa MUDAVADI ahũthĩraga mwena wa railways. I think the communication from government was clear that this ministry was supposed to be headquartered at the old railway headquarters. The Prime Cabinet Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwanja na mimi ni mtu wa street. Kuria rĩo kwaragio thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa ministry ĩno kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ Minista wa ARUTIRA wa MUINGI Aisha Jumwa. Nĩahũthĩrire mweke kũrutĩra mũkaana ARUTIRA MUINGI arĩa mamenyerire kũgonderera wĩra-inĩ wao, akĩambĩrĩria na kũmũrĩka atongoria imwe cia honge rĩrĩ rungu rwa ministry yake arĩa mang'athirie gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Laziness is not an option. If your vehicle is not moving, get out of the way. Odoa jam kwa barabara, so that those people who want to deliver can be able to deliver. So I don't have those officers from the government delivery services, from the performance contracting. They are here, from the inspectorate, from the state corporation. But I want to tell them, a new sheriff is in town. Kuria ũrĩa ministry yake ethukĩirwo wĩra wa kũnyabara ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari, nĩatarĩirie imwe cia cioneki ciake ministry-inĩ ĩno arĩ hamwe na kwerũhia rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS na kũrũhe hinya nĩguo kũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũnyabara tabarĩra ciothe cia thirikari bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. I want to assure all the county governments, I want to assure all members of parliament that I am not going to do delivery and performance from Nairobi. And I'm not going to do it from these air-conditioned lofty offices. Tukutane kwa ground. When I go to the county, I want to know, why is this health project not delivered? Why is this school not delivered? Why are we not delivering this water? Why are we not delivering these roads? Igũrũ rĩa maya Kuria nĩahithũririe mũbango wa thirikari kwambĩrĩria kũrĩhagia Kenya motungata marĩa mamũkĩraga ceceni-inĩ cia Huduma Center guothe bũrũri-inĩ, akiuga ihinda nĩ ikinyu ceceni ici ciambĩrĩrie kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yacio ya oro mũthenya, makĩria kumana na kĩhĩri kĩa motungata marĩa ikoretwo ikĩheaga Kenya guothe bũrũri-inĩ. I'm going to also to have a discussion with the consumer department within government. People like immigration, driving license and all this. For so long, you've been enjoying this service without paying. Now there's no more free lunch. Yeah? You have to pay for it. We are going to introduce a fee for service, even for government services, for private sector services, to support our national e-commerce. Girivotera Kameme TV, Tsagomaura, Wagunya.